Thikũ imwe tu thutha wa thibitarĩ wa Pumwani kwandĩkithia manathi ũndũ ũmwe na aruti angĩ a wĩra makĩria ma 40 na mũrimũ wa COVID-19, rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩhiũkĩte mwena ũyũ kũmũrĩka ndeto ĩno na maitho ma hakuhĩ. Akĩaria ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Pumwani, abithaa mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Patrick Amoth nĩ augĩte mandagĩtarĩ 450 nĩo manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ, na thirikari nĩ gũthiĩ na mbere kũmateithia. Point to give you also statistics regarding the healthcare workers who have tested positive for COVID-19, who are 450. And one thing that could be working in our favor is, of course, our demographic profile. These are very young people. Out of these 450, 414 don't have any underlying problem. No wonder most of them are asymptomatic and they qualify for home-based care. Gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Pumwani kũrĩ na atumia atatũ marathiĩte kũheo ciana marĩ na mũrimũ ũyũ, no mũnyaka mwega gũkinyanĩria rĩu gũtirĩ mwana ũrĩ na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Amoth nĩ ongeire arigitani 290 nĩ mathimĩtwo mũrimũ wa COVID-19 thibitarĩ-inĩ ũyũ, kũrĩa 41 menaguo na angĩ 100 marathiĩ na mbere gũthimwo. A remaining batch of about 100 staff members to be tested. Out of the 290 who are tested, 41 turned positive. All these 41 have been on home-based isolation. 2 actually have been discharged from home-based isolation care. And the remaining 39 are doing well. Nobody has gone to hospital for care. No ona kũrĩ ũguo, thirikari nĩ yugĩte thibitarĩ ũyũ ndũkũhingwo, no ũgũkorwo ũkĩheana motungata ma hi na hi nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa andũ nĩguo kũgirĩrĩria COVID-19 gũtamba makĩria. But Pumwani is open for emergency cases, so nobody will be sent away from this hospital if they come for emergency services. Amoth ningĩ nĩ areganĩte na ũhoro atĩ gũtirĩ indo cia kũigana kũgitĩra maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kumana na kũnyitwo na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. And I've been assured that we have sufficient quantities of PPEs, personal protective equipment. Further, we have agreed that beginning today, we will have an isolation center dedicated for staff of the hospital at the School of Nursing for those who may not meet the criteria for home-based isolation. Mena marũrũ maingĩ, arũgamĩrĩri a manathi hamwe na mandagĩtarĩ nĩ morotete thirikari nene na cia kaunti kũrĩa marauga nĩ matiganĩirio na mehatĩka-inĩ ya kũnyarirwo nĩ COVID-19. Now we have been asking, can you give us life insurance? They have not done it. Dr. Doreen ameshakufa kabla hajapata COVID-19 welfare package. Alafu makatels wako kwa Coffee House ati wanatengeneza health laws. Maya mokĩte thutha wa ndagĩtarĩ ũmwe gũkua kumana na COVID-19, rĩu maabitha a ũgima wa mwĩrĩ magĩikara na hahũ ya gũkorwo gĩterenge-inĩ gĩa gũte mĩoyo yao kumana na mũrimũ ũyũ. So it is in bad faith that the Ministry of Health, and we know there are cartels there that have been talked about by the CS Honorable Kagwe. If you read those amendments, there is one office that is constantly appearing to try and control healthcare workers and get healthcare workers out of the councils that regulate health professionals. Gĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.